Ona kamwira mururungano uria guthaganitio tauni-ini ya Karatina gukumithia thirikari ni kiria aikari ya Mathira marauga ni kunyarirwo kuria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua. Mururungano uyu watharara o rimwe thutha wa arume aya aria megwithaite kumirira arurungani makimenda kunina mururungano ucio. Ni ikinya riakiriirie marakara ma aikari aria mekumirite makienda kunyita itemi mururungano-ini ucio makiumururuka kuma thoko-ini ya Karatina kuria mururungano ucio gutanyitwo kwambiriria na kwambiria gwethana na mubunge wao Eric Wamumbi uria uma konenge ya tauni iyo na gicunje kingi kia ahuri biashara aria mekwihandite ati gutikugia na mururungano. Ndigwitikiria nduka ya mundu ono mwe hingwo andu aria mekwenda gwika maandamano mathie o mucii kwa mundu makaugire mbukuo no ino Karatina ni nie ngorangira. Na riria mamunyitokirie mamumerithia mahenya na gucoka kumudia mwaki barabara-ini nene ya Karatina guthie Nyeri makirugamia mihango yo kui barabara-ini iyo. Hindi ya ngucanio ino biacara ni ihingirwo aingi magitigira biacara ciao gutharikirwo. Tukera president ni atigane na wa Gachagua na tondu ni maremanirwo nake akimuhagura ri ni areke ehaririria prepare ni undu wa 2027. Rigathi ni witu twenda kuria tiriri Rigathi ni muragani Rigathi ni muici Rigathi ni mwira witu kwoguo ri matigane na Rigathi. Watuhoire mwana ucio haha thoko ugitua tukoe mwana witu muthiururuke nake Kenya ngima watucokeirie thibitari theci no aboikatira tutigane na mwana witu reke mwana witu agie thayo. Kurumirira ngucanio ino amwe a aikari ni magurarite ona thengia wa maabitha a borithi gukorwo mekinyitie kuhoreria ngucanio iyo. Mirurungano ta uyu wa gutetera Gachagua ni itabanitio icigo-ini mbunge cia Mukurwe-ini, Nyeri tauni na Kieni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma tauni-ini ya Karatina, Njeta Kamau wa Mwangi.